Mwaka wa 2022 ukiinikirira aingi mari na uira woria mwaka ukoretwo na moritu mokanite na kuambatira kwa thogora wa muturire na ngaragu. Hinyereka kwa meciria andu aingi nginya makeruta muoyo ugakora nginya andu anini ni mareyuraga to ni makinyira handu maga kirigiriro na ugakora nginya ona andu anini ni undu wa aria mawira namo magithire nginya makiaga. Rĩu ningĩ nĩ kuongerera ũrĩa tugaga nĩ thĩna ũkongererwo igũrũ wa ũrĩa ũngĩ tondũ mũndũ ũyũ nĩ aga wĩra nĩ aga gĩa kũrĩa kwĩna ng'aragu koguo maũndũ marĩ maritũ no kwenda kuga atĩrĩrĩ ona me maritũ rĩ Kenya tũrarĩ na ũhotani wa Ngai tondũ mabũrũri marĩa mangĩ tũigua andũ marakua andũ ngiri makuĩte andũ aingĩ mũno no Kenya nĩ andũ anini mũno arĩa makuire koguo kwenda kũmera atĩrĩrĩ Ngai nĩ atwendete na tũmenye Ngai ũrĩa ũratwendire ona tũrathiĩ gĩthurano ũndũ wa mbere tũbatũcokerie Ngai ngatho mũno tũrathiria gĩthurano kĩna thayũ bũrũri wa Kenya ndũrĩ wakorwo na gĩthurano kĩa thayũ tũkoragwo na mbara mbere ya gĩthurano na thutha wa gĩthurano ithuĩ kanitha ũyũ witũ for the first time nĩguo twahotire kũmenya kũrĩ kĩndũ gĩtagwo Facebook Live gũthiĩ online na koguo rĩ tũkĩanjia gũthiĩ online tũkĩanjia gũcaria tũkamera tondũ tũtirĩ na andũ na ũrĩa tũrenda kũhunjia ningĩ anjia gũthiĩ online ngĩanga ndathire na gakamera kahanaga ritho rĩa mũndũ nĩguo kaigagwo haha nginya ngamoria kweri andũ nĩ maranyona ta rĩu niĩ nĩ ndĩrahunjĩria andũ ona itoĩ kũgerera intaneti na maũndũ macio mothe tondũ nĩ twerutire hĩndĩ ĩrĩa ya COVID ũgakora nginya kanitha-inĩ andũ nĩ marahota ona gũkeana nginya mĩhothi yao kũgerera thĩiniĩ wa maũndũ macio marathiĩ magĩũkaga wa mbere kanitha nĩ ĩkoretwo na ũritũ tondũ nĩ wamenya nĩ tũrambĩte gwatũkana nĩ kũrĩ andũ nĩ ũndũ wa gĩthurano kĩrĩa kĩrarĩ ho kũrĩ andũ mararĩ mwena ũyũ kũrĩ andũ mararĩ mwena ũyũ ũngĩ na no wĩtĩkio witũ no ũrakĩgeragio mũno hĩndĩ ĩyo twakĩrĩ gĩthurano-inĩ ica ikuhĩ rĩrĩa kũrarĩ na ndereti ĩgiĩ irabu iria irerĩkana nĩ iranegenera mũingĩ ũrĩa ũikaraga hakuhĩ nacio kũrĩ andũ marorota kanitha ĩmwe ĩrĩa ĩkoragwo hakuhĩ na mĩciĩ ya andũ makiuga o nacio nĩ inegenagĩra aikari na irabu ikĩhingwo nĩ ũndũ wa inegene o nacio itigatigwo thutha na ngiuga niĩ no nyende o nacio kanitha icio iranegenera andũ rĩ ihingwo no ndaugaga ũguo nĩkĩ arĩa mũthomete kĩrĩkanĩro nĩ njũĩ andũ nĩ marauga atĩ maandĩko marauga atĩ anĩrĩrai Ngai mũkenete okay that is okay tathomai ibuku rĩa Mathayo kĩongo gĩa ithathatũ kamũhari ga ithathatũ ĩrauga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa ũkũhoya Ngai rĩ aha ũthiĩ gwaku ũhingũre mũrango no hinge na wahinga rĩ ũhoe Ngai waku ũrĩa ũikaraga hitho-inĩ rĩu andũ aitũ rĩ tondũ maandĩko maratwĩra atĩ Ngai aikaraga hitho-inĩ rĩ twamwanĩrĩra nĩkĩĩ kĩratũma twarĩrie Ngai tarĩ mũthuri mũkũrũ wateire mbuĩro barabara-inĩ ya Waiyaki-we ndaraca-inĩ ya Uthiru kaũntĩ ya Nairobi nĩ kũmwe gwa kũrĩa gũkoragwo na ciũngano cia makanitha maingĩ kaũntĩ ya Nairobi mũgũnda-inĩ ũyũ ũkoragwo na makĩria ma makanitha 100 ona gũtuĩka matikoragwo na thĩna makĩanĩrĩria inanda marĩ othe hamwe aikari na ehĩtũkĩri no moĩ ũrĩa gũkoragwo kũhana mathaa-inĩ ma kĩroko ma mũthenya wa kiumia nĩ ndereti ĩrehete hamwe atongoria makanitha ngũrani makiuga nĩ makwĩna kanitha ikoretwo ikĩnegenera mũingĩ no ona gũkĩragwo ciĩna inegene he bata andũ makũrane ũtiganu wa inegene na kũgoca na gũtuĩka andũ nĩ marakiuga ona ithuĩ nĩ tũnegenaga kanitha no nĩ wega kũgĩa na ũhoro wa gũtaũkĩrwo atĩ inegene riitũ rĩa kanitha nĩ inegene rĩrĩa kiugo kĩa Ngai rĩtaga joyful noise rĩrĩa inegene rĩrĩa rĩkenagia Ngai na andũ othe ningĩ ndũngĩgerekania baa na kanitha tondũ kanitha no kuongithie na bamĩrĩ yaku yothe na ndũconoke mũndũ wa mũthemba ũrĩkũ na kana nĩwe mwene kĩrabu kĩu kwĩ environment atangĩenda mwana wake akũrĩre ithuĩ tũkaga kũhunjia na kũinĩra mwathani na kũrũgĩra mwathani na kuugĩrĩria mwathani ũguo no mwaga tugĩrĩrie mwathani nginya hĩndĩ ĩrĩa arĩcoka tondũ tũtikiugagĩrĩria ti kũrĩa tũkorwo tũrĩtwo tũkiugĩrĩria tũkamba tũthiĩ kwĩ Daudi mũndũ wĩtagwo Daudi maandĩko maugaga agocire Ngai ngũcigĩka atĩa cikĩgwo ũrenda kũnjĩra mũndũ ũgwĩtwo Njenga nĩgetha nguo yaku ĩgwe ũrũgĩte atĩa nĩ ũraimagini mũndũ ũhete nguo ngwĩkagwo mũndũ ũcio nĩ arũgĩte mũno ũngĩmũthathagia nĩrĩo Ngai harũrũkaga tondũ arĩ akĩgoco
utare kigocho ngaithangiuka kugu nitukwenda tumenye uhoro wa kugocha mundu ta Danieli alirimaini niguo mande kumagwa airimaini no ngai akagate athathayagia ginya miruthie kihingo tunwa Shadraka kamisha gina bendi niguo maikitio mwakini meharia matathiria kugweka ndungi wira ari guthathayia ki nake ngai akirugamia mwaki ndukamashini kugu uhoro wa kugocha undu jinutuma ginya bururi ukaiya kaurathima Amwe ao ni mahibiria jira shia kuligiriria inegene kuma jawa nyumba shia ihoero na kuhitukira mashini iria shia gire ire makiuga dhena wa inegene ni udhirete kaimana. Tule dadu, diye daigu wa mudo wa kinegena ni udo wa muidhiramu. Muidhiramu atuka giria dhaa keda na nituke nanga todo hide ya toigu wa gekero kia gaba. Ado igene tohota agu kira alia matahota agu yokiria. Nigeza tukamenya ole nega yaragocha na ithu tukire tutugate ngai ole tutugatagira ndi ndaigwe inegene miakere othe tuturaga oguo na wado acio me state ona korohihi o mudu akina kihoto giake kwina inegene ringi tungigeria kurora ona tute kuingirira kanitha tugerie pio ndu ringi no rigikorwo angikorwo kanitha waku ni nini urikano raiga na ugerie ku reduce ni dikuga tiriri wabere Gogikoro ni utuko ri utuko za utotole kumenyihia tugirie wekate na tutiakona mechamani mengi muno utuko tondu utuko nirio andu makomete no muthenya ri tamna muno muthenya wa kiumia ri kana muthenya uri andu mari wira ini ri no na uti mundu rathumbura andu me wira ini no utuko andu ngimetro kugu na ngikoro kanitha ri handu andu marakoma tigai muthenya wa kutukiruga mwaka andu onake ndagire gukoma agire gukira tutere ngai ni wega ni mwaka mugima ngai atotoretie tukoretwo nake miaka 19 ni mundu thomete ginya maundu ma sound kugwo na tukigura sound ni aratwa device ni maratwira atirire bishop tonie ni ndigithomete maundu ma sound ni ndahota kuona ge speaker kenene thie ngure no we arora ri ni akunjira hindu kagure yo ureno ino ni mixer digital ino ina kindu itagwo compressor thiini kugwo riria mundu wa ugithaka keyboard na hinya ne compress thauti iyo ona ugira volume ya keyboard iguru fio ne gutuka ya gucokio the name mixer to ne digital ne detect ina nyamusitago in output nyige gukira analog ino ru ukwikira speakers nyige usiga thauti kanini leo thauti iyo igukara handu hamwe nigetha sirika tu owenyewe maiguga thauti kau akowe na challenge te we ta mutugateri na andu ne manegenaga na hau hanyu ni ro manegenagira na thauti no ugerie muno ugure mixer te no no ko ina bei hanini no okerie wona uri ungi ungimietha nigetha utuke wa guthoreka nginya thauti nigetha ona andu aria muriganitie nao hau ndiki muno ende guka kanithaini no ende kuhonoka no tondu muturo manegenagira no mare muno gwika atia Dagitari wa mirimo ya matu Richard Mwangi augite inegene ni rimwe ria maria maracukiriria ndukura matu o kahora mate kumenya no nigu inegene rithukagia matu aikoro wathikagiria volume ya TV kana kameme na volume ta ithano ni unwa meabiria 10 no thi 10 na ithano nduramiguega na ninge ginya ndura muikarite na nyomba ni mabiria gutetaga kuya he aga Duwa gativi ni anireire muno na itwane genero no na ndura igwa tera tera igwa ya ni habiria kuya na thina tugere borere igoro it is not the quality ni ile au koroke igwa wega we enjoy na you could have conversation muikarete na mudu ciongi at an arm length ekuga muikarete oguo yokota kuya mudu na conversation mutagu strain no inegenere ngikiro wone na dukota kwari na mudu uri ongire riu ni no agire kweherera tone kwa bila uthukia matu okahorokahora kuringana na mauthi ma matu augite ona me marwaru tikaige maturaga na andu ingi mamenyaga mena thina mabiriria kwaga kuigwa na no andu ni marakwira riu angana nitwandira muno riu anganyu to ignoraga ni uratu andu igua kana na tigotu hatu ni ndu igua wona ndu hamenya tondu thina ha matu wabere nduri ruo you know dole mwedo wa dole olugari atikidu ye utengedio thithi vitari ukago kahoro horere iyo horeire mwisho ge kola niwe we you know in your quiet world we create hado uri peke yako utakuigua wega na adu matramenya A
atongoria a makanitha matiganite metiketie ati thengia wa ihuhukanio witikio-ini mwaka wa 2023 wina kiambiriria kieru na mawega maguo. As we get in 2023, tiga wetiga Jesu okite kurehe uhoro mwega kiirigiriro giati maundu macio riu megukorwo me thutha waku. Ndereti ino ni thiete na mbere na kwaririo guku kanitha ukiuga ona makanitha maria me hakuhi na kuria gukoragwo na aikari he bata makorwo magihingurira tung'ero twao undu andu matura-ini marikaraga na thayu na niguo mwisho wa uhoro maikare na thayu mari hamwe. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nairobi, itagwo Njenga Wabui.